tariki 12 mweri wa gatatu mwaka wa 2025 o hari hothe ungikorwo gitwamukira mwiroreri twina ngatho cia mwanya ni undu wa gutucagura na tugakunyita ugeni mitambo-ini ya Inoro TV. Ino ni tafarira ya uge waku na umuthi gukorwo ndi wika Harun Njoroge wa Maina tutigukorwo nake no ni tukanyitanira nake kiumia giukite. Ni njitagwo Gathoni wa Njihia na muthenya wa umuthi tugukorwo tukiarireria ciĩgie githomo na ni githomo kia mutaratara wa CBC na makiria arutwo aria magirirwo gukorwo makiingira kirathi kia grade ya 10 mwaka ukite na ni arutwo aria mari grade ya 9 ihinda-ini riri. Ni arutwo megukorwo na maundu maingi mari mbere yao, ni arutwo megukorwo magicagura cukuru, ni arutwo megukorwo magicagura ona mathomo matiganite kuringana na mutaratara uria urekereirio ni Ministry ya Githomo. Kuria grade ya 10 kana iria yoikaine ta senior school, arutwo aya ni megukorwo magicagura mathomo maita matatu. Kuri na mathomo mareto STEM, kuri na mathomo ma sports and arts na kuri na mangĩ mareto social sciences. Maya mothe ni tugukorwo tugigutariria tafarira-ini ino ya uge waku na ona we muciari tukenda umenye wega itemi riaku. Riri arutwo aya marorete gukorwo magitua matua mabata maria mekumateithiriria gukorwo magithie na mbere muturire-ini. No macio na mangi maingi tugukorwo tugiteithiririo ni ataramu matiganite aria mari guku thiini wa studio aria megukorwo magituteithia gutaukirwo njira iria murutwo agirirwo gukorwo agithie nacio na mbere, mathomo maria agirirwo gukorwo agicagura na ni ikiro iriku cigukorwo cikirorwo nigetha kumenya murutwo egukorwo agithie guthomera mathomo mariku. Ririkana mutaratara uyu wa CBC kiria urageria kweheria ni uhoro wa uge wa mafuku uri wika kana gukorwo murutwo akirorwo uge wake kuringana na uge wa mafuku, na kiria mutaratara wa CBC urageria gukorwo ugika ni gutigirira ati o murutwo ni aheo mweke muigananu wa guthie na mbere na ni kuringana na maundu maria oi gwika wega. Ni no mbere ndaya tobe tukorwo tukimurika mamwe ma maria tuhariririe metha-ini itu ya mohoro mbere ya kurika thiini wa direct. Na tukiambiriria mohoro maitu, muhunjia Patrick Kagoda Karaja kuma mwena wa Gatundu kaunti-ini ya Kiambu ni akanite thitango cia njuragano igoti-ini nene ria Thika mbere ya mucirithania Florence Muchemi. Thutha wa gukana thitango ici, Kagoda ni arekereirio na bodi ya ciringi milioni 2 na murugamiriri wa muigana o ta ucio, na cira wake ukagwetwo ringi tariki 25 mweri uyu. Igoti ritwa ati mwikuirwo uyu ahurire na akiuraga mundurume ukurikanite ta Francis Gishini kuri tariki 3 mweri-ini wa keri mwaka uyu, na kuria mwiri wa mutigaire wakorirwo mucii kwa mwikuirwo. Also touched on the nature of the evidence to be adduced in this case, which was referred to as purely circumstantial. Some of the witness statements in possession of the defense in that the body of the deceased was found in the home compound. Mafundi 150 aria mari na umenyo wa wira no mathiete cukuru guthomera kothi ciao ni mekuheo maratathi kuhitukira mubango uria urakinyanirio cukuru-ini wa kothi cia moko wa Kabete kuhitukira uteithio wa bengi ya African Development. Mutaratara wa kuhariria arutani aria megukorwo magithurima mafundi aya ni hindi urakinyanirio niguo mamenye ikiro iria mari huthagira kugeria mafundi aya makora kuria mararutira mawira. Mwandiki witu kuma kaunti ya Kiambu Charles Gikuga wa Kariuki no tuharirie ripoti ino.
Arutani aria mekuhuthika guthurima mafundi aria marenda gutambura kothi ciao iria matathomeire cukuru-ini no ni mohigireire na nicio mariagira wira-ini wacio nio marathomithio kageri karia marithurimaga mafundi aya nako cukuru-ini wa guthomithia kothi cia moko wa kabete. Kuringana na murugamiriri wa cukuru uyu Patrick Muchemi, mafundi aya a mbere 150 kwiyandikithia nio mekurugamiriro ni thirikari gutambura kothi ciao. Mubango uria urugamirirwo kimbeca ni bengi ya uthii wa na mbere ya Africa ADB, African Development Fund. Marauta funding kiasi nigetha tote uko tugisponsor tukiambiriria andu ni kwambiriria ni aretagwo ni gwakia injini no riu undu ucio ndo ambire thini wa Kenya ona aria maguteithika ni andu othe ni andu aingi thini wa Kenya to mundu othe uri skill tungiota kuga most of our Juakali people ni mena economy ni andu aingi muno thini wa Kenya ni is in millions no aria mara sponsor ni ADB taratu ku access kavete twenda andu 150 a mbere na ni makurihirwo kinya ni ADB. Kuringana na muikariri giti wa aruti wira Juakali kaunti-ini ya Kiambu Mwangi Kamau, aruti wira aria marenda kothi ciao itamburwo ni aingi na uguo ihoya ni thirikari kuguithia marihi niguo aingi magunike na mubango uyu. Ni moi wira no matire maratathi andu aria mokaga na certificate ri mokaga magathi makaheo wira koguo mundu wa Juakali ri niwe uhurithagirwo agathi akaruta wira akarihwo peanut na akero akoya bia ciothe agathi koguo ri ni andu a Juakali maheo certificate nio marihotaga gwitwara na makahota kuoya tenda na makahota kuheo tondu maratathi ni meguthi na certificate. Aruti wira aya aria monaga uboco wao o muthenya kumana na uhigiriru wa kothi ici marenda kuihuria mathenya ma mawira maria metagirwo ni thirikari na makambuni manene ona kana guthie nja wa bururi kuruta wira. Ni wega muno no twende certificate nigetha ona twote kwambata hau hangi iguru tuoyo ni makambuni twanjiririe matwandike na twanjiririe kurutira wira makambuni. Handu-ini ha Inoro TV kuma kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Ciiko cia uici wa digiri na igacoka guthinjwo kaunti-ini ya Kirinyaga ithiite na mbere kuongerereka. Muthenya wa Jumaine itura-ini ria Kiriko mwena wa Mwea funda 6 ikiywo na guthinjwo. Kuringana na aikari, funda ici ciraiyitwo mathaa-ini ma utuku na marakorete o mara na funda icio ithinjitwo. Aikari makiuga nyama ici iracoka kwenderio muingi. Kuringana na Eliud Muthigani, ira rucini niguo Morio aramumenyithirie digiri ciao ni cietwo na maumanja marakora haria rugiri ruratuitwo na riu mahurite riboti ceceni ya borithi ya Wang'uru. Ici nicio mucere wa getho nicio cinukagia mucere thari urahandwo nicio ikua mucere wa guthi kuhandwo kuruta nathari-ini gutwara na kuria riu teithio uyu ucio wothe ni wathira riu mucere ndugukuo toru ni ndrare popular muno na mwanake wakwa riu turi ahuruku riu ndrari gwatiriri kuma riu haha ri guguthia atia. Tugithie na mbere makiria ma arimi 1,200 kuma kaunti-ini ya Nyandarua ni mekurihwo hathara thutha wa mimera yao kwaga gwika wega mwaka muhituku kumanagia na moritu maria maramagumeire. Kuringana na thirikari ya kaunti ino, aya ni arimi aria meyandikithitie na makaigithia na insurance ya mimera yao. Riu arimi makihinyiririo kuhimbiria mutugo uyu ta uria mwandiki wa mohoro Peter Mwangi aratariria. Arimi kaunti-ini ya Nyandarua marathingatwo kuhimbiria mutugo wa kurihira mimera yao insurance iri rumbuyagia arimi niguo makahota kurihwo hathara riria mimera yao yaga gwika wega. Uyu ni mugambo urutire maabitha a urimi na nyitite mirongo-ini ruru aria motungata ma insurance kuri arimi. Umuhimu wa kuinsure mimea ni kwamba wakati mkulima amefanya insurance apati 100% loss because he will be compensated
for the reduction in yield or for what he has lost. The past season, especially the last season, we've had a problem with customer experience. So farmers have been complaining of they're not having they don't have a proper experience in terms of repayments. Turakorwo tukima advice makoro magika kindu gitagwo agricultural production insurance nigetha mundu hangikorwo hena ni weka maundu maria mangi mothe magirire when it comes to manage mimera na ni twagia na losses, at least murimi ucio agatiga gukua ngoro kana agatiga gutuika ati riu ndari ni akinya dead end gutiri undu ngiangika. Afitha wa urimi na wonjoria thirikari-ini ya Nyandarua Joseph Mutuma mari na maafitha a kuma kambuni ya Poro Agriculture mugite ati mwaka muhituku arimi ni magumirwo ni morito maingi maria macungiririe mimera yao kwaga gwika wega. Maritie mari tauni-ini ya Kasuku wodi-ini ya Weru hindi ya mucemanio wa arimi na thutha ucio makarekereria ceki ya muigana wa ciringi milioni 10 iria cia kuria hathara arimi aria maingirite utungata-ini uyu. Apollo Agriculture is one of our stakeholders katika hali ya kumitigate climate change ama kubadilika kwa hali ya hewa ama ya anga, na wale wakulima wanakuwa compensated Nyandarua ni 1269 farmers ndio wako under this program, na ile pesa watalipwa wote ni 10 million, na hii pesa tunajua itasaidia wakulima sasa kupata inputs for this season. We want them also to be smart, offering these inputs, but also making sure that we follow up and they use it in the expected way for them to maximize their yields. Giriboti Inoro TV kuma tauni ya Kasuku guku ni Orjoroko kaunti-ini ya Nyandarua njitagwo Peter Mwangi. Na tugikumenyithia mohoro mangi maria marathie na mbere ni ati kamiti cia bunge ni ciambiriirie gwika mogaruruku utongori-ini wacio thutha wa atongoria athiriti a munini wa president wa nahau kabere Rigathi Gachagua kweherio na thirikari igathongera abunge a ODM kamiti-ini 16 cia bunge. Kwa ihinda riri kamiti ya bajeti ni hindi iracemania igitanywo guthura muikariri giti na munini wake, kuria kiama kia ODM kineanite ritwa ria mubunge Samuel Atandi atuike muikariri giti agitanywo kuonya ithenya riria rirari na mubunge wa Kiharu Ndindi Nyoro. Give us more knowledge as we move forward. Asanteni sana. Thank you, Chair. First of all, my brother Atandi, congratulations. My brother Pukose, congratulations. I have worked with you, my brother Atandi. I know you. You are competent. You have all the capabilities of running the Budget and Appropriations Committee, together with my brother Pukose, who I know very well. I believe and I know that you are capable of running this committee well. I know there has been issues pertaining this committee, and this is all because of equity. Resources are very, what can I say? Resources are limited, and everyone requires these resources to ensure that they advance their various areas of jurisdiction. So it is up to us as the Budget and Appropriations Committee, because by now I believe that we know the map of Kenya and we know where there are issues. We should make sure that there is equity and equality in whatever that we do. So I don't want to talk much because I'm headed to another committee. What I'll just say, congratulations, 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 and let us work together and give our chair and our vice chair the necessary support that they require to be able to make sure that Kenyans are served well. Thank you, and may God bless you. My name is Japhet Nyakundi, Member of Parliament for Kitutu Chache North, and I'm also the National Treasurer of the UDA party, the ruling party. Thank you. Thank you. Thank you, Treasurer. Yeah, thank you, Chairman. John Paul Mwirigi is my name.
Congratulations, Bwana Chairman. Congratulations, Deputy or Vice Chairman. Chairman, we know you. We know your experience, and we know even your education background. So this sector or this committee, you understand it quite well. We are here to give you support so that we can make this country proud. Since this is the committee which normally do the distribution of the resources to this country, as you have earlier said in your speech, Kenya will evaluate you according to the speech which you have given today. So, Bwana Chairman, we are ready to work with you and to support you. Thank you so much. Thank you very much. Thank you, Chair. My name is Mohamed Abdi, Member of Parliament, Lafey Constituency, Mandera County. I want to take this opportunity first to congratulate you, Chair, and our Vice Chair. Chair, I want to join my colleagues. I have worked with you personally, and we don't doubt with your ability. Mweroreri kune kuria bunge kuria kamiti itiganite cirathie na mbere na gucagura utongoria wa ciona iyo yuma kamiti ya budget kuria ya korwo ya Kidira Samuel Atandi okorwo ari muikariri wa kamiti no ya budget na ningi munini wake ni Robert Pukose ririkana giturwa giki hau mbere kirarugamirirwo ni mubunge wa Kiharu Ndindi Nyoro na kwa hinda rire mweroreri macio na mangi maingi tugukorwo tugikurehera mohoro ni maituma Inoro miaraho no kwa hinda riri reke tukorwo tukiingira thiini wa direct itu muthenya wa umuthi kuria turaririria ciigie githomo na makiria uhoro wigie arutwo aria magukorwo makiuma grade ya kenda guthie grade ya 10 kana senior school mwaka ukite ririkana ona we mwiroreri no ukorwo ukiaraniria na ithwe kugerera namba itu ya ndumiriri nguhi 2288 utwire hihi we muciari we na murutwo waku kana mwana waku grade iriku na ni ukoretwo ugitwarana nake ikinya kwa ikinya nigetha ukorwo ukimenya mogaruruku maria marathie na mbere na kuhanika riri arutwo marathie na mbere na guthoma rungu rwa taratara uyu mweru wa CBC ririkana ugutwira ritwa riaku na kuria umite na nitugukorwo tukirongoreria ndumiriri yaku guku kwa Inoro TV kwa hinda riri reke twambe tunyite ageni aria turi nao guku thiini wa studio na haria mwisho biu turi na mundu ugwitwo Monica Wambui na uyu ni murutani munene wa cukuru uikaine ta Leland kuma kuria kaunti-ini ya Kiambu mwena wa Thika. Monica, karibu sana kwa Inoro TV. Na ninge turi na Samuel Wajema uyu ni muikariri gite wa ngwataniro ya aciari kuma kuria kaunti-ini ya Kiambu. Karibu sana kwa Inoro TV. Ni thengio muno Gathoni ni undu wa gutukaribisha nigetha muthenya wa umuthi tuke turunge cia githomo na maundu maingi aciari metereire nigetha maheo direction uria tuguthie na mbere thiini wa githomo gia CBC. Thengio na ninge no tugukorwo tugitanya mugeni ungi wa gatatu ikaine ta Wambugu wa Kamau uyu ni barothi wa githomo gia CBC ni akoretwo akinyita itemi hari guthie na mbere na guthomithia arutani undu mwe na arutwo na aciari uhoro wigie mogaruruku maria marathie na mbere na gutabanio mutaratara-ini uyu wa CBC na gwambiriria nawe Bwana Wajema. Aciari kuma hindi iria twambiriirie uhoro wa githomo giki gia CBC ni mathiete magitaukagirwo mera-ini imwe na haria turi ati riu twi grade ya kenda na turorete grade ya 10. Thengio muno Gathoni ni undu wa kiuria kiu na njuge ni miaka igana na ihitukite kuma twanjia githomo gia CBC riu twi grade ya kenda na nikio ciana citu ire na thiini hindi iria githomo gia CBC kianjirie kwi maundu na expectation nyingi muno ciari kuo hindi iria kianjagia na aciari ni mereirwo githomo iki ni gikorwo gigithomo very friendly gwi ciana na ni gikorwo gigithomo giki expose mwana thiini wa opportunity nyingi na kuma hau miaka iyo irathi guthira miaka 9-10 wiro ni ukoretwo ukithie na mbere no njuge ta muciari thiini wa kindu gitagwo awareness na kumeka nigetha mundu wothe amenye githomo giki kirauma ha gikinya ha
kwĩ maũndũ maingĩ mandirĩte nginya mũthenya wa ũmũthĩ rĩu gĩgakorwo nginya mũciari na mwana kũndũ kũingĩ matirĩ certain rũciũ rwao rũgakorwo rũhana atĩa tondũ kwĩna gap nyingĩ cirathiĩ ciyumĩrĩtie kĩndũ kĩa mbere nĩ ũhoro wa mathomo na mabuku ma gũthoma kĩndũ kĩa mbere tondũ hĩndĩ ĩrĩa hatarĩ na syllabus ĩrĩa yagĩrĩirwo ũkamenya syllabus tondũ tũrona ĩrarutwo o mwaka rĩu gũkoneka rĩngĩ nĩ harĩ na presidential working party ĩrĩa augire subject nĩ nyihanyihio mwana nĩ akuĩte wĩra mũnene mũno gũkĩrwo thĩinĩ wa CBC aciari makiuga wĩra nĩ waneneha ningĩ mũno kũrĩa tweragwo nĩ tũgũthiĩ Kanani na wĩra ũcio nĩ ũgũkorwo wĩ mũnyihanyihu ukioneka ningĩ nĩ wongerereka mũno hĩndĩ ĩrĩa marutaga mawoni mao thĩinĩ wa presidential working party nĩ gwatuĩkire nĩ gũkũnyihanyihio mathomo mamwe na nĩgetha mwana ũcio ahote gũkũra na ahote gũthiĩ wega na thutha wa ũguo nĩ tũrona wĩra mũingĩ nĩ ũrathiĩ wĩkururĩtie kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa gĩkururĩtie mũno nĩ gũsensitize andũ mũbango ũyũ ũrathiĩ atĩa na nĩgetha tũkorwo tũgĩkinyũkania wega tondũ hĩndĩ ĩrĩa watarica andũ ũndũ ũcio mũndũ nĩ akoragwo na ngoro yake ya kũmenya atĩrĩrĩ ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa ũngĩkorwo wĩna handũ kaima rũcinĩ nĩ ngũthiĩ haha na ngathiĩ haha ndĩkĩrĩrie haha gĩthomo gitũ tũtirĩ tũrakinya handũ tuge atĩrĩrĩ mwana hĩndĩ ĩrĩa egũkorwo thĩinĩ wa CBC na hĩndĩ ĩrĩa akinya grade 9 he transition ĩngĩrekeka he pathway na hau mũciari nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo amenyete pathway ĩno ya mwana ũyũ tondũ pathway ĩno nĩyo ĩrenda gũgatua mwana ũyũ kĩrĩa kenda gũtuĩka in future koguo nĩ gũkwenda kĩndũ kĩrĩa gũkĩretwo atĩrĩrĩ sensitization andũ mamenyithio atĩrĩrĩ andũ aciari ciana given community ya Kenya tũraima gũkũ na nĩtũgakinya haha na twakinya haha ciana citũ cigakorwo igĩthiĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire tareke tũigue kuma kũrĩ Monica ũrĩa nĩ mũrutani tondũ Monica kũrĩa cukuru mũrĩ na ciana mũrĩ na arutani na no mũgĩkoragwo na aciari hĩndĩ ĩrĩa moka mĩcemanio nĩ ũretikanĩrie na Wanjema atĩ mĩtaratara ĩno kana mwerekera wa gĩthomo gĩkĩ hĩndĩ ĩrĩa ũrarekererio nĩ ũrakorwo ũcereirwo mũno ũkahana atĩ andũ othe marika tuge kĩrathi kĩa grade 10 mathomere kũu ũrĩa magĩrĩirwo gũkorwo magĩthiĩ na mbere nĩ ndĩrenda kwĩtĩkanĩra nake mũno atĩ gĩthomo gĩkĩ nĩ gĩkoretwo na kĩndũ gĩtwĩtaga teething issues na nĩ tondũ nĩ mũtaara mwerũ wa gĩthomo maũndũ macio nĩ expected na harĩa tũngĩcokia blame nene mũno tũkũmĩcokia harĩ arutani anene a mathukuru tondũ nĩo mabataire kuoya jukumu ya gũthomithia aciari ao ũguo mũndũ ũrĩa ũraerewa nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere rĩ nĩ mwarimũ to mwarimũ nĩwe ũbataire nĩwe ũrathomithia mwana nĩwe ũrainterpret gĩthomo gĩkĩ ũguo mwarimũ amenya nĩkĩ kĩbataire gwĩkĩka rĩ nake mwarimũ abataire kũ narrow down ũndũ ũcio harĩ mũciari nĩ wega gatho nĩ ũmenye atĩ harĩ pillars itugĩ iria inyitĩrĩire CBC nĩ harĩ gĩtugĩ gĩtagwo parental engagement and involvement CBC ndĩrenda mũciari toria wa tene wa 844 warehagĩrwo result mwisho wa tamu ĩrenda mũciari atwarane ikinya wa ikinya na mathomo ma mwari marĩa marathiĩ na mbere no gũtũma mũciari atwarane ikinya na maũndũ maya tũiguanĩre kinyi nĩ mwarimũ ũguo mwarimũ akũnja moko age kũmenyithia ciari nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere nĩguo kũgĩa na thĩna tarĩu nĩgetha kũgĩa na ũgarũrũku ũcio aratũtarĩria nĩ kwarĩ na ũhoro wa kuoya gĩkũyũ rĩmwe nĩ kĩrĩa thĩna kuoya information kuma across the country kuoya feedback kũrĩ stakeholders ĩyo yatongoragio nĩ presidential working party na maũndũ marĩa twathire tũkigwa ta nini ndĩrarikana ndeyumĩririe Thika ndĩ mwarimũ mũnene wa cukuru wa Rirad ngĩthiĩ ngĩmatarĩria maũndũ marĩa matarangenia wa mbere ngigwa ciana nĩ iranoga mũno nĩ tondũ ũrĩa gĩthomo subject icio ciarĩ nyingĩ wa kerĩ tũkĩmera nĩ tũragĩa na confusion tondũ kũrĩ kĩndũ siku ici tũcitaga strad kana substrad iria ciĩtagwo topic subtopic to nĩ ũrakora strad ĩrĩ gĩthomo ĩrĩ learning area kana subject inĩ no no gacoka ũkamĩkora gĩthomo-inĩ kĩngĩ ũguo gakora nĩ irarĩana ũguo presidential working party maũndũ macio ĩrarehire tondũ gĩthomo gĩkĩ nĩ hĩndĩ tũrĩ thĩinĩ wakĩo rĩa mbere rĩ
maundu macio no nginya githie na mbere gigicenjagio nigetha kiratu giki tuiganire wega uria CBC ya intendete. Number 2, no nginya thirikari irore kana ina resources enough cia guthomithia scope kana undu uria wa githomo giki uria wagiriire wi wothe. Uguo thirikari ingiona tutire na uhoti muiganu ri githomo giki gitibataire gituhinyiririe nikio marathi makiregeragia makaregeria haha tariu kindu gitagwo junior school twabataire tukorwo na labu hakuhi ithano, tukorwo na lab science lab, shukuru ukorwo na home science lab, ukorwo na nyamu ya itagwo pre-technical ni abataire ukorwo na workshop. Riu makirora makiona ni shukuru cigana ikuhota maundu maya nikio raiga rationalization ni yatuteithirie ikihuthahuthia ona korwo labu iria shukuru nduriri shukuru no waki na kindu gitagwo a mobile lab na kiria kirathomo kihotekeke tondu ni kihuthahuthitio. Ndirenda gwitikia ni ndacokia kiuria giaku ni wacokia Monica. Na tukimurika muno uhoro wigi arutwo aria mekuingira grade ya 10 mwaka ukite ni kuri na utiganu ugukorwo ho kuma na uria marathomaga guku JSS. Tari uhoro wigi mathomo maya magayanitio na maita matatu mari arutwo megukorwo magicagura megukorwo magicagura na njire hana atia na utwire itemi ria mwarimu, itemi ria murutwo na itemi ria muciari. Gutariria na njira huthu nigetha muciari o wothe uratuthikiriria menye mwana wa CBC abataire emenye etaukwo na ndakanathome githomo igage na ari korwo ni ndathomeire kina na tikina uguo githomo kiki kirahariria mwana kiria agatuika. Uguo according to the CBC tumetaka BECA framework, basic education curriculum framework, mwana abataire agithie kuria gwetagwo oima senior secondary agithie kuria tertiary colleges ri no akorwo agithie wira na no arathoma university niguo ethondeketwo hena kaaro karakuonia mwana no athie wira tondu githomo kiria athoma kuria senior secondary nikimuhete uhoti muiganu ungituma arutage wira wakiongagirira githomo kiria kia na iguru. Uguo mwana eragia kuharirika wega guku junior school. Junior school ne tuge niho injini ya gutuma mwana emenye nigetha mwana amenye atiriri ngenda gutuika ki nigetha hote gwika nyamu ici indo ici retwo pathway. Uguo pathway has everything to do with mawira mara mwana arenda gugatuika twetikirie tuhuthire ritwa career. Uguo cire ni career pathways. Uguo mathomo mara mwana arathoma tha ici ri maratwarana hapa kwa hapa na pathway itiganite iria rehaririria gugeka kuria gwetagwo senior secondary. Twambe tuiguanire atiriri ati pathways ici ni ithatu. Turi na kindu gitagwo STEM, that is science, technology and mathematics na hario na engineering. Ni hari pathways ingiretwo ya social sciences na kuri pathway ya art and sports. Twakinya pathway ya STEM ri STEM shukuru ciothe Kenya no nginya ika offer the two pathway, the STEM and the social science. Nginya shukuru ria wa day school we hau hanyuja ni ukukorwo na capacity ya ku offer STEM na social science. Rahisia na formula tukashira ni 3 pathways 7 tracks. Mwana menye formula yo. Pathways are 3 and the tracks are 7. Akoro ni STEM ri ina tracks ithatu. Ina track iretwo pure sciences, ina track iretwo applied science na ina track iretwo the technical studies. Na hari tene tutanagia na presidential working party ri pathway icio ciarinya presidential working party ni oigire subject ni kui learning areas ni kuingiha muno ikieheria igitukania pathway yetagwo engineering na yetagwo technological in career studies cigitukanio cigituo technical studies na irahutha muno. Twakinya ni pathway ya social sciences na yo ina tracks cigana igiri, ina languages na ina business na business studies business studies and languages. How social sciences? Social sciences ina tracks igiri. Ina languages na humanities. Ino yake ni humanities and business studies. Tene presidential working party itano kari ciari ithatu. Humanities was alone and business studies was alone. But now they have been put together. You have subject CRE, history, geography, share how humanities and business studies, and then languages. Then kwena track ireto arts and sports science. In the arts and sports science,
tracks tene cirari ithatu kurari na visual art, performing art na sport. No riu kindu gigwitwo performing art na visual art cigatwika one track igetwo art. Uguo gathoni ura turabatara kuinira ciari aitu ni 3 pathways 7 tracks. Mwana uyu nigetha ahote kumenya tracks ciake ni iriku ri nigetha ndagathurio uguo na kiundutho ni arabatara kugaidwo ni maundu maiganona na niho mwarimu arokira nigetha ateithie mwana kwimenya na gwitaukwo. Number 1, mwana ni hari kindu gitagwo merit, uhoti wake wa kimathomo. No umenye 844 twaroraga o uhoti wa kimathomo peke yake. No riu haha to uhoti wa kimathomo tu wa kiria athoma thaici. Ni mathomo make kuma riria ari primary ginya thaici ni mara contribute to show merit ya mwana ucio. Kindu gia keri ni kindu gitagwo interest ya mwana. Ciana ni ireka kindu gitagwo psychometric test. Na ne uruthu kuru gweterera ati ginya riria neki eku upload tondu ndirira upload in the KJCR portal eku upload that test rigetha ciana ciike ibatiri gukorwo eri kaundu continuous. Tari uni ekuria gwakwa thukuru ciana icio cire grade 8 ni ciekire psychometric test. Thaici mwaka uyu na ciena report tondu if you consult a good career firm ciana icio ciegwika psychometric test ni iteithagio kugia ni heagwo report. Report yori informaga personality cia ciana. Tu personality cia ciana ta ithano. Hari mwana ora wetagwo the doer, mwana wa gwika na moko tumwitaga the realistic. Hari mwana wetagwo investigative, mwana investigative walidiraga na data. Kuri mwana social, that's a communicator. Kuri mwana entrepreneur ri ne a very persuasive. Tadwara medagia sales ya insurance. Ati nwa kuiguithia kindu nogure. Hare mwana twetaga artistic, ucio ni creator. That's a creator. Ni mwana wa gwithondekera andu tuge ciana iria cire na ujuzi wa gwika maundu with a lot of originality. Na hare mwana udiraga na numerical. Mwana well organized we diraga na umathafu. Oguo psychometric test irateithia gukurutira personality ciothe cia mwana. Tari ngiheana na example ya psychometric. Okay. Monica twacokereria ni gukorwo ugituhea muhiano ucio no reke kwa ihinda riri nyambe njuke kuri Wajema. Wajema ihinda turathiaga na mbere na kwaririria mohoro maya megie githomo na mugaruruku maya. Muno haria twatigiriire muciari ni haria anegenaga uhoro wigie murigo makiria wa kibeca hindi ria mwana arathie na mbere na githomo giki ni undu makiria wa indo iria cietagio na thaici murutwo arathie senior secondary mundu macio no megugikorwo mari oho muciari ni ataukitwo horo wa itemi riake na ni ariyukiti no wega muno njuge ni wega tondu githomo gitingathie na mbere hata resources na muciari no wega menye resources no ginyagia ashi provide ni kwe mwana wake na nigetha mwana wake ahote guthie na mbere no resources ici my colleague ni aria natariria gohoro wa githomo kiu gia CBC no thini ungitua guthie matura-ini na thini wa mashukuru ni ugukora mashukuru ta shukuru yake ndiramenya is well equipped na ni shukuru ringi ya kirathi gia ciana kana family cia kirathi kia iguru nowe uguo aratariria njuge ni tagatagati ka ngiri ni umwe mundu ra understand horo wa CBC riu acuthiriria scope yothe ya CBC ringi gatagati ka ngiri kana ngiri 5 ni mundu umwe arahota kustariria na ahota gwika atia na mwarimu ucio uria wagirwo no gukora kiruta wira ucio Digri ona kenda na information ni njega ya kwiraga muciari atiriri turauma guku tugathie guku na ringi wacuthiriria resources ona imwe ni murehaga thiini wa media ugacuthiriria cukuru imwe ona gutire kite gia guikarira riu tungihota kuiganania githomo gitu na nigetha mwana wothe tondu ni right ya mwana wothe naho niho ngoragwo ndi right ya mwana wothe ku access githomo thiini wa bururi wa Kenya tungihota atia ku make mwana wothe ni access githomo Twatu githomo ni expensive na tuge hena responsibility ya muciari uyu nigetha tuge ni twagia CBC hari na program yagirirwo muciari thiini wa mashukuru mothe makorwo magithomo tondu he curriculum ya muciari yokete igite atiri parental engagement and empowerment Ugioria thiini wa bururi wa Kenya kana gwi cukuru aciari mara mathomithio parent engagement na empowerment muciari agakorwo akimenya atiriri mwana wake tondu turenda gutwarana na mwana ciana citu
kuria cigukorwo igithie nginya cirikie muciari ucio ena information no wajema muciari uria tuwi tondu oria wari na mwana wa 844 no we na mwana wa CBC ni ethambite muno mohoro ma githomo tondu kaingĩ ona hĩndĩ ĩrĩa gwetanagwo mĩcemanio maũndũ makahetũkio ũkona aciari makĩrũrũngana atĩ nĩ tuongererwo mbeca na ciongereirwo mũcemanio-inĩ no ndokire nĩguo ndaigaga atĩrĩrĩ no nginyagia tũgĩcenjagia meciria maitũ tũti harĩa twaumĩrĩire tiho tũngĩenda gũkorwo tũrĩ ona ta mũciari na rĩu curriculum ĩno nĩ athiĩte KICD nĩ okĩte na program njega na nĩgetha tũrehe na curriculum njerũ ya CBC mũciari nĩ angĩerirwo atĩrĩrĩ ni angĩathomithirio meciria make anjie gũcenjia tondu riu ona aciari maikarĩte ta 844 o gweterera ũrĩa metagĩrĩra mũico wa mwaka makamenya mwana nĩ egũthiĩ rĩu meciria nginya maciari ũgakora o harĩa marũgamĩire noho marĩ koguo nĩ he kĩndũ kĩagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo ona kana nĩ gũthiĩ magĩthomithagio cukuru gwa cukuru merwo atĩrĩrĩ this is your role na no nginyagia mwarimũ nake nona mũciari na mwarimũ matitiganaga nigetha mũciari ũyũ mwarimũ ũyũ atũma mwana mũciĩ mũciari nĩ ekũhota understand atĩrĩrĩ wĩra wakwa thĩinĩ wa CBC nĩ wĩra ũrĩkũ no rĩu tũreka maũndũ sensitization nĩ yambire kwaga kĩndũ kĩa mbere tondu 844 aciari aingĩ meciragia atĩrĩrĩ CBC no ĩrĩa 844 na kũ provide indo iria ciagĩrĩire resources thĩinĩ wa cukuru nigetha tũgĩe na gĩthomo kĩraiganania andũ othe government nayo thirikari provide the resources ona kwa mũciari nĩ egũchip thĩinĩ wa mũhuko wake tũtige kũhinyĩrĩria mwana ũrĩa kwa gũtarĩ na hinya na nigetha ciana ici ciothe cihote gũka thĩinĩ wa kĩwango kĩmwe ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ku improve to have a conducive environment thĩinĩ wa classes twĩna irathi njiganu twĩna arimũ aiganu nigetha curriculum ĩhote ku implement no nginyagia gũkorwo kwĩna mũndũ ũrĩa the implementer wa curriculum na implementer wa curriculum no nĩ mwarimũ thĩinĩ wa curriculum ĩno na mwarimũ nĩ no nginyagia akorwo understand atĩrĩrĩ nĩkĩ ndĩreka gĩkĩ ndĩratũmĩra mũciari na ndĩratũmĩra mwana nĩkĩ kĩreka tondũ nĩ ũgũthiĩ kũndũ kũmwe ũkaigua ona arimũ amwe ta methambire moko thĩinĩ wa public school no thĩinĩ wa private school ũrakora arimũ they enjoying no thĩinĩ wa cukuru imwe na ciana nĩ cia Kenya ciothe ukona mwarimũ ũcio nĩ ethambire moko ona ndarĩ na shughuli na horo ũcio na hau niho twagĩrĩirwo nĩ kwanjia tuge atĩrĩrĩ ke tũtangĩthiĩ ona ta ithuĩ thĩinĩ wa public tuone private ũrĩa mareka na tũgĩe na arimũ mena ngoro thirikari no yuge ndĩ na resources no aciari to nĩ njĩraga ndaciara cukuru ngaraciari atĩrĩrĩ we mũikarĩri gĩtĩ waciari thĩinĩ wa cukuru ĩyo kĩ ũtangĩoya wĩra ũtarĩ wĩra waku tondũ hota gũtũra tũcomplainaga na mbathi nĩ yakũrire rĩu we mbathi ũgakĩmũkamĩkinyĩra rĩ iria ingĩ cigĩkũra ciaku ciana ciaku cia cukuru ĩyo igakorwo ciĩko thengio mũno Wanjema na mwĩroreri nĩ ngũgũtarĩria atĩ kũrĩ na mũgeni ũngĩ tũgũtanyaga ũĩkaine ta Wambũgũ wa Kamau na ũyũ nĩ mũtaaramu wa maũndũ megiĩ gĩthomo gĩkĩ gĩa CBC na barothi ũkoretwo ũgĩtigĩrĩra atĩ nĩ gĩataũkĩka wega na nĩ gĩateithĩrĩria arutwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Wambũgũ, karibu sana kwa Inooro TV na thengio nĩ ũndũ wa gũkinya. Thengio mũno nĩ kũnjeterera kaingĩ nĩ wanasiasa metagĩrĩrwo no angĩkorwo nĩ monjeterera mwĩroreri nĩ ngũcokia ngatho ndĩnyihĩtie mũno. Nĩ twaigua kuma kũrĩ mũrutani, nĩ twaigua kuma kũrĩ mũciari, we wĩta mũteteri wa gĩthomo gĩkĩ ũrokĩra ha, itemi rĩaku nĩ rĩrĩkũ? Itemi rĩakwa nĩ rĩa kũheana maũndũ macio marauga na kũ make sure mũciari, mwana na mwarimũ nĩ mataũkwo nĩ CBC wega na nĩ ngwenda gũcokeria ngatho aya wĩtire tondũ nĩ maronekana nĩ moĩ CBC kĩambĩrĩria kĩayo, kũrĩa ĩrorete na kũrĩa ĩrathiĩ. Kau nĩ kaũndũ kangenagia mũno, no rĩrĩa waigua mũndũ akĩaria ũhoro wa CBC akauga kwĩna junior secondary hau ũkamenya bado hena gatithio kanini ndidaga ngemera. Waigua mũndũ auga akorwo nĩ cukuru mũrĩ akauga our teachers ngamera nĩ facilitator. Tũndũ tũu tũnini tondũ nĩ kuonania mentality ya 844 ndĩrathira kaimana harĩ gĩthomo na ũrĩa nguga nĩ thabarĩ na no ndĩraririkania andũ atĩ CBC nĩ njerũ
CBC no irathondekwo na no irathie kigarurukaga hana haria tondu hena maundu maratanywo na matanywo magetwo proposal na mangĩ recommendations na hindi ria twatangathira andu proposal ino kana recommendation ino baadaye gugatuika ni gwacenjia gwathii ũũ o ta hindi ya magoho ngeririkana kweritwo hindi yo yetagwo junior secondary yatuikite iguthie secondary na magiakithia irathi no recommendation iyo kana proposal ona makite irathi ni yacenjirio niguo tukireherwo task force iyo mamigweta ya presidential working party gugituika cikorwo domiciled primary school na hau niho ndirauga kaingi andu marauga nita maratukanirwo tondu mara twirwo tutware ciana secondary mara ni ciacoka andu matiataukitwo ni moragia riu grade 9 ri iraga guthie secondary niki na guku gutire kirathi na kugu ina kirathi kia form 1 gitariho riu hau niho njukagira muno ngamera ino ni unit ya junior school ni miaka 3 na matingĩtigithũkanio tondu tunini tu uguo ona ndirikanaga hindi ria ndambĩrĩirie gutangatha mũtambo-inĩ wa TikTok ni aciari mang'ũrĩkaga muno makauga riu ciana ni ikinyire 8 na ihinda riria matwaragwo kugimario na ki ngimera mũtikamatware ihinda rĩrĩ na makimaka muno tondu matioi ngimera gutire KCPE this time na acio me grade 8 maracoka cukuru iria mararĩ matirathie kundu kungi riu tondu tunini ta tou nituo ngoragwo ngenyita itemi kwira aciari na arimu na taira ndirari kundu gwitagwo Homa Bay ni thiete nginya Mumias na kundu kuingi Kenya ino ugakora gwi kundu CBC ni ritwa no implementation gutire ihinda riu Wambugu koretwo ugithiururukana kuhuthira nginya nenda cia ukinyaniria gukorwo gitambia githomo giki ni hau urona tutari ithuothe turita muciari murutani na murutwo ni ha urona tutari turakorwo kiondo-ini kimwe thabari-ini ino ya CBC haria tutari kiondo-ini kimwe ni kuga no njugire ati andu aingi matire marataũkwo wega CBC tofauti ya CBC na 844 na information ire irakinyira andu ni iramakinyira ikamatukania muno na hau riu no haratuma andu magakorwo matiganirite na percentage ire nene ni ire ihuraga CBC makonania kaundu kaumira makona ithe tutiamwirire ithe mutierirwo nyamu ino ti njega ni tate monaga tahe ingithuka muno ta tungicoka 844 na ni ngeragia kumera ta uria chairman auga ati nyamu ne aumiririe iringo ananga na gutire hindi tungicoka na thutha gutire hindi tungicoka 844 na ona inyue atagathia mohoro hena information rimwe media stations imwe ciria neana cikambĩrĩria gutukania andu muno tariu hena handu haraugaga ati science na mathematics ni atuika compulsory na tiguo kuratuikire ni STEM science technology engineering and mathematics iyo niyo iratuikire ni kokorwo offered in all senior school na no proposal wiki ino kwina academic public participation no irathi discussion igithia na mbere iyo no proposal koguo thutha wa wiki 2-3 ri mohota kuigua ningi hena kaundu kangi kaumira no thaici mohoro turahena tukauga gwatuika STEM ni compulsory cukuru ciothe ni cireheanaga no na yatuika compulsory hena undu matarera andu ni compulsory gwi cukuru no ti kuri mwana ni agucagura okiria akwenda riu tondu ta tu no Wambugu tondu kuringana na ikiro cia cukuru ici cia senior school kuri na imwe ciretwo triple pathway ciraheana pathway ici ciothe ithatu na kuri na ici ciraheana igiri ya murutwo angikorwo etwo hihi cukuru arendaga gwika pathway itari cukuru-ini gukorwo gwithia ndangĩtwo atagwĩka itagwĩtwo ndangĩtwo cukuru ĩtarĩ pathway-inĩ yake tondu hena procedure ĩrĩa magũtũmĩra gũtũma mwana senior school na no nyende ũngĩhe kanya no ndĩmere ũrĩa mangĩ transit kuma grade 9
uthie grade 10 nĩ tũgũka hau no kwa ihinda rĩrĩ reke twambe tũkorwo tũgĩthiĩ kũrĩa matũũra-inĩ tũthiĩ o nginyagia kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru nĩgetha tũkorwo tũkĩigua uge wa mũikari wa gũkũ Naikuru na tũranyitanĩra na mwandĩki witũ wa mohoro Robert Wamaina. Nĩ ngatho noguo watarĩria nĩ atĩ hũrĩte kambĩ gatagatĩ ka mũciĩ wa Naikuru na gũkũ nĩ thoko-inĩ kũrĩa njũkĩte gũcarania na aciari arĩa marĩ na arutwo thĩinĩ wa mathukuru na makĩria ciana iria irathoma mũtaratara mwerũ wa CBC na ĩmwe kwa ĩmwe tũkorwo tũkĩigua hihi ũrĩ ta mũciari mwana waku arĩ kĩrathi kĩrĩkũ na hihi nĩ mũtaũkĩirwo nĩ ũrĩa mathomo maya mahana. Hamarĩtwa njĩtagwo Lucy Wangari, mũciari wa St Mary Girls Primary School hakuhĩ ya Furaha. Kwa maoni makwa CBC ĩno ĩkuo ndĩrĩrandaũkĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Wa mbere tũtirĩ tũrahota kũmenya ũhoro wĩgiĩ career pathway ciao. Wa mbere tũtiramenya atĩ mwana ategũkorwo agĩcagũra career yake atĩa na ĩkũmũtwara nginya ha. Wa mbere kĩrĩa ifa iria ciagĩrĩire gũkorwo ciĩ cukuru mwathi takuo cukuru gakora arimũ nĩ marerutanĩria mwena wao no mwena wa thirikari magakorwo nao nĩ maratũgũithia ciana rĩu mwana gakorwo kĩndũ kĩu kĩrabundithio ndarona. Tũkorwo tũkĩigua kuma kũrĩ mũciari ũngĩ tũigue hihi kũrĩ na ngũrani kana thirikari nĩ yeharĩrĩirie kũigana gũkorwo ĩgĩkinyanĩria mathomo maya na maramũtwara atĩa ta aciari. Hamarĩtwa makwa njĩtagwo Paul Kamau na ndĩ mũciari thĩinĩ wa cukuru ya Roots Academy na ũhoro wa gĩthomo gĩkĩ niĩ ndĩmũtukanĩre mũno tondũ niĩ ndiramenya ũrĩa kũrathiĩ orona hanini tondũ ndiramenya mwana auma thĩinĩ wa primary kũrĩa agũcoka arore na tũrĩ na mũcemanio ta rĩu twĩtĩtwo mũthenya wa Saturday tũthiĩ tũteithie ciana gũcagũra macukuru marĩa cigũthiĩ. Rĩu ndĩ mũciari onokorwo nĩ ngathiĩ kuo ngakorwo ndĩ o mũndũ mũtukanĩre ona no njethire mũndũ ũngĩndeithia tondũ ndiramenya ũrĩa ngeka na ndiramenya nginya ũrĩa ngera mwana. Kĩoguo rĩu ona tũngĩaga mũndũ ũrĩa ũgatũteithia thĩinĩ wa cukuru ĩyo tũrĩ ta aciari nĩ ndĩramenya nĩ tũgakorwo tũtukanĩirwo mũno tondũ na masekondarĩ marĩa kũratuĩka ciana nĩ igũthiĩ tũtiramenya cigũthiĩ cithome kĩ kana subject icio marathiĩ yani subject icio ciramatwara thĩinĩ wa secondary tũtiramenya nĩ subject irĩkũ. Rĩu nĩ tũraigua mwana arĩa magũkorwo mekĩte wega thĩinĩ wa sciences kũrĩ cukuru iria magwĩtwo kũrĩ subject ingĩ tũkaigua macukuru nĩ tofauti marĩa magwĩtwo. Rĩu tũrĩ aciari tũtiramenya nĩ atĩa tũgwĩka na ciana ici na tũtiramenya ũrĩa tũgũcagũra macukuru tũrĩ andũ atukanĩre kabisa. Na hihi mwana ũcio ũguo akoretwo agĩthoma CBC ĩno kuma grade 1 nginya grade ya 9 nĩ ũrona ta ena ngũrani na ciana iria cirathoma gĩthomo kĩrĩa kĩa mbere kĩa 844. Hakwa ndĩ ta mũciari ndirona ta harĩ na ngũrani tondũ rĩrĩa twaingĩrire thĩinĩ wa gĩthomo gĩkĩ gĩa CBC twaingĩrire oro rĩmwe tũtarĩ andũ yani tũtiamenyithĩtio atĩ nĩ makũingĩra thĩinĩ wa gĩthomo kĩu gĩa CBC. Kĩoguo ona mwana we mwenyewe nĩ mũtukanĩre na rĩu ona mwana nĩ kũrĩ ciũria niĩ aranjũria ndĩ ta mũciari ngarigwo nĩ ũrĩa ndingĩmũcokeria tondũ niĩ ona nĩ niĩ mũtukanĩre ona kũrĩ we. Ndathiĩ kũria arutani ona arutani oro nao ndirona ta marakũrana wega ũhoro wa gĩthomo kĩu. Kĩoguo ithuothe tũrĩ andũ atukanĩre. Rĩu ũrĩa tũngĩhoya thirikari tu nĩ tũteithĩrĩrie na tũnyite guoko nĩgetha tũhote kũmenya nĩ atĩa tũgwĩka. Thank you. Nĩ ngatho ũcio ti uge wakwa nĩ uge wa aciari gũkũ Naikuru makiuga nginyagia rĩu matirĩ marataũkĩrwo wega ciana ciarĩkia kĩrathi gĩkĩ kĩa grade 9 kũrĩa cigũcoka irore nona megũthura kothi ciao na njĩra ĩrĩkũ. No macio kuma gũkũ mũciĩ wa Naikuru ngũhũndũrĩra mwaro mwena wa studio na rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Thengio mũno Robert Wamaina kuma kũu kaunti ya Naikuru na ũrĩa tũrathiĩ na mbere na kũigua nĩ aciari makiuga atĩ nĩ atukanĩre. No tũgĩthiĩ na mbere reke nyambe njoke harĩ we Monica nĩ tũtanakinya harĩa ha ũhoro wa ũrĩa cukuru igayanĩtio nĩ ũgũtũtaragĩria ũhoro wĩgiĩ ũrĩa mũrutwo ekũmenyekana nĩ mwena ũrĩkũ egũthiĩ. Ũgũtwĩrĩte ũhoro wa merit tukoiga nĩ ũhoro wa performance ya mwana areka atĩa nĩ ka determine mũno pathway ĩrĩa geka tondũ ndingĩgĩtwarwo ngeke advanced mathematics na ndirĩ na ũhoti wa gwĩka mathabu
Number 2 ni kindu gitagwo interest. Interest igoka ni undu wa riri. Kuri ciana merit ungirora performance yao ri no matuike no mafit in all the 3 pathways. Na nigo nyuma ngorie he no nigetha uhuthie nigetha uhuthirie mwana uyu ri nigetha uhuthirie mwana uyu wira wa kumenya aca we unakorwo we very good na mathabu na we very good na sciences ri ni kari ka undu winako ka gutwika enterprising reke tugutware social sciences riu nikyo interest ya mwana iroka. The other thing that will determine ni indo ici tungitwitaga the alternative assessment. Tondu assessment is not only on the academic. There's also assessment here in form of project. The project ici ciana ikoretwo igika. Kindu kingi gika determine mwana kuri arenda ni kindu kiria geretwo choice yake. Nona mwana ni agithurite thukuru ria kwenda guthie. Choice ya mwana ni ka determine mwana agathie cukuru uriku. Kindu kingi gika determine ni pathway ria mwana arenda gwika. Ni ka determine atiri cukuru ucio ndirenda guthie ri ni ura offer that particular pathway. So those are the determining factor. I'll give you an example. Ya twana ni dekithie no psychometric test. Psychometric test is a number of questions. They could be ABCD, they could be yes and no, they could be true and false. I give an example. Taru kana ni gakuria atiriri. Ugithaka muthako ri wenda gutwika ki? Wenda gutwika the leader of the game, the recorder of the scores or the player. Icho ithatu ni kudetermine mwana uyu ri ni wa muthemba uriku. Akoria atiriri ungiandikwo ina company ri ungienda go play role iriku? The CEO, the researcher, the technical person, kanekero the sales person. Riu ni gateithia kuona interest cia mwana icio ithiete ku. I'll give you an example ya twana twi thukuru wakwa tugitu mathabu science tunywaga kunywa. No hari twana tuta tutano ri gutiri ona kamwe personality cia tu according to the career the psychometric test no riu tumitaga the career interest test. Gutiri ona kamwe personality cia irahananire. Urakora kana kero atirira according to your personality you are investigative, you are enterprising, you are social. Ugakora kangi kero you are investigative, you are elaborative, you are gutiri hindi kangirwo you are realistic. Tondu kau tiga kwenda gwika maundu. He's not a doer, he's a thinker and a numerical person. Ogwo nona ni ahuthiria mwana uyu guku hakuhiriria kwimenya. No nigetha mwana uyu ahote gucokia ciuria ici ri ni arabatara kugaidwo. Nigetha ndagacokie ciuria na maheni kana acokie kuringana na mundu ungi nikio marabatara gwika nyingi na ti undu muritu na ti undu muritu ona hanini mwana wothe no ahote gwika. Ogwo kuria mwana agathire maundu macio mothe nimo mara determine. Nacho subject learning areas abugundu wena farothi haha. Reke ndigi cite learning areas. No mutu-ini vitu no urathoma subject. No citago learning areas. Learning areas ciana iria irathoma ri directly ni ira determine pathway strength ya learning area yaku ri ni strength ya pathway iriku. Tari mwana ureka wega muno technical studies ni areka wega agriculture na wathi digital integration riria mura digital integrate in other subjects taru pre-technical ina element ni nene muno ya maundu ma computer ugakora mwana ucio ri no apply so very well in applied science. Athi agriculture inire part ya home science ile tondu agriculture nire na part ya nutrition ikiritwo maundu ma home science mekuo ugakora mwana ucio ako strength ciake ci hauri nona learning areas icio nira muteithia gugathura ni pathway iriku ena strength yayo. No tari mwana urenda gugatwika murimi pathway yake ni STEM yereto technical studies mwana wa moko wa maundu ma moko pathway yake ni technical studies no eri thini wa STEM. No na guku njari mundu wothe igwa STEM ri arona ni gwiji cia mathabu no horo muritu na nikio thirikari ni huthitie ikoiga wona ciana cia thikuri senior secondary learning areas iria compulsory mwana wothe no nginya ageka ni kindu gigwitwo githungu, kindu gigwitwo githweri, kindu gitwo community service learning. Nigetha mwana uyu ri oto muciari aratwira ri ndagatwike ni athoma no darahota ku influence change thini wa community. Ogwo amenye ena obligation ya ku offer support directly to the community. Nigetha tutikanage na ciana atiriri Doima University umuthi nirio go graduate na degree tuge degree ya environment. No geino kare no ndirahingura dirisha ndanywa yogati yakwa
ngaikia mukebe bara no thomete horo wa conservation yake nigetha tutikanagie na andu ta acio ri nikio community service learning iroka back so that the children own influencing gutherie githungu my impact dialect change moke magarure muturire kuria society ni undu wa community service learning kindu giki nayo ni physical education ni turenda thirikari ina wendi munene ciana cithome uhoro wa gwitumberia wenyewe kiri ubataire kuria mazoezi mari ubataire gwika mabataire gutheithia mwana atia no hari subject icio inyari gukiro kindu gitago ICT ri no nginya ke integrate gikirwo uhoro wa computer na ki wikirwo subject ini cio riu mwana athoma iria inya compulsory ri ni agathura subject ithatu tondu mabataire gwika a maximum of 7 niaga ututaririe ciothe 12 no twitikirie kwa hinda riri twambe twikirie oro hanini na ngatho cia mwanya mwiroreri ni undu wa guthie na mbere na guikarania na ithuĩ ino ni tabarĩra ya uge waku muthenya wa umuthi tukiarĩrĩria ciĩgiĩ gĩthomo ndugathenge mitambo-inĩ turacokereria tugakwamukira rĩngĩ mitambo-inĩ mwiroreri urathie na mbere na kwirorera tabarĩra ya uge waku no tutanacokereria na ageni aitu twambe tuthie o kuria matũra-inĩ tunyitanĩre na mwanduki witũ wa mohoro Kamau wa Mwangi arĩ kuria kaunti-inĩ ya Nyeri. Thank you muno kuma mwena ucio wa studio na umuthi kaunti-inĩ ya Nyeri tukorwo tukiaraniria na aciari eri aria tukorete wira-inĩ hao na aria mena ciana thiini wa kirathi kia grade 9 makorwo magitwira kana hihi mena ni meharirio wa kuigana gukorwo magikimenya uria senior secondary gukoya hana na ngwambiria no uyu wi guoko-inĩ gwakwa kworia atwire ha maritwa witagwo atia na nginyanagia na riu githomo-inĩ giki kia CBC ni muramenya hihi makinya maria mutanyitwo gutacokia thiini wa mieri kenda yukite ciana cianyu igithie senior secondary. Thank you. Njitagwo Nyaguthie wa Wambugu na reke tuge turi ta ciari turi na ciuria nyingi ni tugeretie gutaririo hihi maundu maria tungi expect na hau kabere no bado turi na ciuria nyingi being the pioneers a githomo giki gia CBC tutire sure kana maundu maria turerirwo ni magukinyanira but we are still hopeful ati na guku kabere ni kwega but for now we still have questions. Na tareke mathukuru maria mutwarite ciana cianyu ni moete ikinya riu ria kumu-involve inyue ta aciari muko mukimenya mwariguo kana muruguo hari erekeire kiria abataire gukorwo agithie kuiyukia ni mageretie gututariria but still ona matire na information jiganiru ona korwo ni maramwira rĩngĩ maũndũ marĩa marataririo na kũrĩa mbere gũgũkorwo rĩ still bado kũrĩ ona ciũria tondũ tarĩu tũtiũĩ yes nĩ twagĩ transition to senior schools no magathiĩ kũ cukuru ĩrĩkũ nĩ secondary schools iria marathomagira tene kana gũgũthiĩ atĩa tũtirĩ tũramenya wega tũtirĩ tũrataũkwo but with time tũrakĩ hope no tũgũkĩgĩa na a clear picture ya ũrĩa gũgũthiĩ na mbere. Thank you muno Nyagũthie reke ngorwo ngĩaranĩria na mũciari ũngĩ haha CBC mũkoretwo mũgĩgĩthoma hamwe na ciana cianyu ni murona ona ciana ici igigithie kuoya pathway ici ithatu irakirwo ni igukorwo ci mundu akimenya niki abataire gukorwo agika. Thank you muno amaritwa njitagwo Gathoni wa Gicuhi ni muciari wa grade 9 CBC ni twarutanirie nayo kindu grade 3 ngiririkana wega na nitatukaga tugithomaga o haria twakinya tugakorwo niho turathoma tondu ona ringi twetwo ta micamanio guo cukuru niguo na arutani onao tita maramenya piu he ciuria muragio kaigwo maugo na ithuĩ tutiũĩ no reke itutwarane karugendo gaka hamwe koguo tutire turamenya uhoro wayo wega no turagieterera uguo matwiraga twakinya hori ni tukurugario mwana ni ageragia ringi kundarĩria no ndirĩrandauka wega matangĩtwĩta matuthomithie tunyite wega ri bado na tariki muthia guoya uria wina guo ta muciari ukioya ikinya riu ringi kana ikereka riu ringi ni uriku? Guoya uria ndinaguo ni ta atiriri cukuru icio matire maratwira ciana igathia atia
tutiuyo ona niku ona tutiuyo ri ikubangwo kone ibangitwo gakorwo kimenya ri no ko kimenya atiriri mwana wakwa pathway ri akoya ri cukuru iyo ikuna na kuna na nigetha ona agicagurwo gakorwo kimugaida atiriri we urathira pathway no kugwo tungienda uthure cukuru ino kana ino. Thengio muno na nyaguthie kiuria kia muthia garama ya githomo kuma ria mwambeirie CBC ni gukoretwo na mateta gukorwo githomo giki kiri na goro gukira kiria kia 844 ithuĩ twagithomire mwina guoya wati na pathways ici guguka maundu maingi maria me guforce weta muciari uko ukiingira muhuko makiria handu ha thirikari ukorwo irugamiririe githomo kiu. Reke tuge iyo garama ya githomo ni koretwo ri iguru muno tondu every new year ukoragwo ri muthenya uri mwaka wa kwirwo maundu utarerigiriire ingi mabuku ni meru ona ungikona mwana thutha ri ndakuhuthira textbooks iria uragurite hindi wengi kuringana na uria tutwaranite na CBC kuma haria kiambiriria-ini gukinya haha ri maundu no maritu na tura hope with the new implementation ni to consider ta aciari tondu ona rio economy tiriega. Yes. Thengio muno na acio ni aciari eri a arutwo a kirathi kia grade 9 kuma county ino ya Nyeri magigi tuhe woni wao kana uge wao wigie transition iria gitanyitwo muthia-ini wa mwaka uyu kuri we mwena wa studio. Thengio muno kama wa Mwangi kuma ku kaunti-ini ya Nyeri na tugicokereria guku studio tukwambiriria nawe wa German tuigua aciari hau makiuga guoya wao ni ati ona murutwo kana mwana wake agithie grade 10 ndari aramenya wega uria agirirwo gukorwo akimuteithiriria na nituonete thirikari ta kiumia giki ni rathie na mbere na mutaratara wa kuoya mawoni ma muingi uhoro wigie githomo. Ni murona ta mawoni ma aciari maroyo no ritu? No wega muno ni undu wa kiuria kiu no igua aciari no marageria ku express na haria makinyite acio ni aciari ndathikiriria grade 9 na ni marauga onao matire maramenya haria uhoro kinyite na ukona hena kieha muciari agiko ndaramenya mwana wake haria egukorwo agithie kiu ni kieha kinene muno tondu muciari akoragwo agiprepare mwana wake koguo andu aria mothe mararuta wira ucio like information ni iria iho tutige gutengera the last minute tugakorwo ni turageria ta riu wira ni ungiarutitwo ta mwaka umwe muthiru tondu riu grade 9 mareka kigeranio thisia mathie senior school na magithie senior school muciari enda kumenya atire senior school igakorwo ihana atia tondu ni undu wina nduma aciari ni ndama support matiramenya atire mbere 844 ni marekaga makaima mwana wakwa anyita 400 ni gwetwo national school ena magana matatu ma 50 ni gwetwo extra county ena magana matatu ni guthi county riu ni harari undu aciari mara programetwo no ihinda-ini riri hatiri undu muciari aramenya atiriri mwana wakwa XD agathie ko agia below expectation ye agathieko riu kwina ciuria icio nyingi cirakorwo ni no anjuria uhoro wa dialogue irathi na mbere na njuge Kenya kaingi hindi ya kurathie undu to dialogue he mundu koragwo ehithiire aria angi ndamana ha thutha na nigetha mundu ndakana gwitwarwo igoti-ini ro gutia kiro public participation no andu aingi hindi ya Kenya miaka iria ndinayo ni menyaga ringi kaundu gagithie ti maoni maria marathi kuoywo kou undu ucio ringi hauta no minyonyo andu marekithio kaundu kahitukire hau koguo ni turenda undu uria wiho ni tutige maundu maingi ona ta thirikari ni tuke tuge CBC ni yakurire na yakurai leke tugerie go strengthen CBC kuria kwina kiria na thirikari etige ku ni rathie nona mwenda wa kinyonga irathie kigucagia te racoka thutha riu undu ucio ndurakenia nginya muciari ona thiini wa ciana citu tondu we can waste our generations tugithie na tukona tari itheru tureka haha na ciana ici reke ngwire andu acio mareka minyonyo yo tha ici ciana ici hindi cigakorwo cikarĩire iti tondu nicio cigaikarĩra ciathe bũrũri ũyũ andu acio ringi matigakorwo makihota kuma nyũmba ringi ni makũrire na imwe ni meherire no ni tugatiga legacy ya muthemba ũrĩkũ ciana ici citu cigakorwo cigĩtũjaji naki inywe ndirenda guchallenge mundu wothe wikaire giti gia githomo mundu wothe ungihota kurehe transformation thini wa bũrũri ũyũ tutige kuoya maundu na itheru ndita mutongoria wa cia ni ndirona maundu maya ma githomo ni marona itheru
Taru transition ino ya kuma tutigetia ta meri 6 na nĩ tũrenda kwaria atĩrĩrĩ the principals aitũ arĩa me secondary school nĩ matũheretwo orientation kana lituli makerwo atĩrĩrĩ thĩinĩ wa cukuru ĩno yaku tũkũmũhe STEM tũkwenda kĩndũ gĩkĩ na gĩkĩ na gĩkĩ na gĩkĩ nĩ maramenya ũguo aikorwo ũndũ ũcio twĩna challenge nene mũno na hĩndĩ ĩrĩa ũhoro wa gĩthomo ndĩrona future generation ĩrĩa gũkorwo kuo tondũ na ithuĩ hĩndĩ ĩrĩa twarĩ anini andũ arĩa twamonaga rĩu marĩ anene amona nĩ meherire no aikorwo arĩa marĩ kuo nĩ matũthũkirie gũtirĩ generation ĩngĩhota gũkorwo ĩgĩathana koguo ndĩrenda kuoya kuga atĩrĩrĩ andũ arĩa me thĩinĩ wa ministry ya gĩthomo from the PS even the president agĩrĩirwo kũingĩrĩra ũhoro ũyũ tondũ ũndũ ũyũ ũtige kuona itherũ na no wetho na itherũ reke ngwĩre Gathoni tondũ mĩaka 9 nĩ hĩndĩ tũrokĩra kũmenya ciana nĩ irathiĩ thĩinĩ wa grade 10 reke ũndũ ũngĩkirwo ta mwaka mũgima rĩu mahinda maya marerwo atĩ nĩ dialogue nĩ dialogue ya gũtũtwara kũ tondũ kwĩ maũndũ mamwe magĩrĩirwo nĩ gũkorwo mekirwo ona hĩndĩ ya presidential working party marĩke na nĩgetha mwana wothe na mũciari tutige kuwaste tondũ mũciana ici ithuĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo twĩ advocate ya ciana ici tondũ mwana ũyũ ndangĩhota kwĩyarĩrĩria tutige kũhinyĩrĩria mũndũ ũrĩa ũtangĩhota kwĩyarĩrĩria ihinda rĩrĩ na aciari no ona matirĩ na tondũ ithuĩ aciari tũrehagĩrwo tũkerwo atĩrĩrĩ tũrathiĩ na gũkũ na nĩkuo twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩkara hatirĩ kũũria ũrauria atĩrĩrĩ nĩ ũgũthiĩ kana ndũgũthiĩ wĩragwo ingĩra mbathi twĩke atĩa tũthiĩ kana ũtigwo no ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ bathi nĩ yakũrire ndĩrenda gũcokera ũguo aikorwo bathi ya CBC nĩ yakũrire reke tũgerie kũmĩjoin na tũgerie gũthondeka maũndũ marĩa matarathiĩ wega tũrĩ ithuothe in consultation nĩgetha tũhote gũteithia ciana citũ Wambugu nĩ twaigua mũrũgamĩrĩri wa aciari haha ũrĩa arauga nĩ moĩ nĩ kũrĩ cukuru national nĩ moĩ nĩ kũrĩ extra county na icio ingĩ ciothe ici cia senior school cibangĩtwo atĩa kuringana na kĩ cibangĩtwo kũringana na pathways o torĩa tũkwĩrĩtwo no thĩna ũrĩa wĩho nginyagia rĩu gũtirĩ cukuru yũĩ ĩreka pathway ĩrĩkũ no ũrĩa tũrerwo nĩ marapropose ciothe nĩ cigwĩka STEM na maybe in future social science no nĩ kaũndũ karerwo nĩ proposal no nĩ tũĩ hena iria igũkorwo triple double no tũtigũkorwo na single this time ũrĩa ndĩrona na thĩna ũrĩa niĩ nguga mũnene nĩ atĩ ũngĩrora structure ya CBC kwambĩrĩria PP1 makoragwo makifocus na interaction skills wathiĩ primary socialization wathiĩ junior school mageka exploration na exploration ĩno nĩ ya explore the career pathways nĩguo marĩkia explore makemenya makauma hau magathiĩ pre-career specialization senior school na mũrigo ũyũ wothe wa CBC it is sad to say ũkũigĩrĩrwo principal tondũ andũ matijanjagwo nĩ kĩrĩa mambĩrĩirie kana kĩrĩa marĩkagia kĩrĩa marĩki people are judged by not what they start but what they finish na rĩu mũrigo ũyũ wothe ũkũigĩrĩrwo mũndũ gwĩtwo principal na ti kĩgeranio tu ta cukuru ũyũ nĩ gwaka o werũ kwambĩrĩria vision ya cukuru no mũhaka ĩcenjie mission school rules and regulations tondũ aya me junior school na ciana icio nĩ breed tofauti mũno no menye marathiĩ kũrĩa mena mĩaka 16 15 na mamenyete kuoya twana twa 14 15 koguo nĩ andũ mena mĩaka na nĩ andũ mabundithĩtio the core competencies communication and collaboration maũndũ ta macio koguo ti kũrĩa matwaragĩra document ũkamera ici nĩ school rules and regulation saini haha matingĩ saini nĩ makwenda mũthiĩ through one by one ũmere atĩ gũkũ tũigaga njuĩrĩ nini agũkwĩra niĩ ndĩrenda gwĩka fashion and design kana ũhoro wa njuĩrĩ koguo ndĩrenda dreadlocks nĩ ũkũmũgiria ndũkũmũgiria school vision cia secondary thaa ici nĩ to become an academic excellence for rĩu rĩ ũhoro wa academic excellence yeheria mwana ũyũ nĩ akwenda vision ĩrathiania na CBC koguo no menye principal ena form 3 na form 4
na ugacoka ukamurehera riu now the new breed riu kwaja no toria standard 80 maroaga na junior school tondu aya maroga ithuĩ twĩ secondary hindi yetagwo junior secondary na makauga twĩ class 8 ithuĩ tũrĩ anene kũmũkĩra makerwo inyuĩ mũrathiĩ secondary next ithuĩ tũrĩ already kuo riu ka conflict kau nĩ gokaga aya nĩ moka na maũndũ mao ona mĩikarĩre ya CBC nĩ tofauti mũno na ya 844 riu hena maũndũ maingĩ ma gũcenjia na turauga mũrigo ũyũ ũraneo mũndũ ũtarĩ na habari ũtarĩ nginya na jeshi ya bara tondu arimu wa secondary acio matiũĩ ũhoro wa CBC. Funny enough mwarimu wa junior school no athomithie senior school no wa secondary current secondary ndangĩthomithia junior school. Gũkinyeria haha tũtigĩrĩtie ihinda inini arutwo aya makorwo makĩingĩra grade 10 twagĩrĩirwo gũkorwo ha? Twagĩrĩire gũkorwo thirikari already nĩ yarĩkirie tene ũhoro wa categorization of schools nĩ marĩkirie arimũ thaa ici kũngĩkoragwo ta rĩu cukuru irahingwo tũraigua seminar marahinga cukuru ũmũthĩ cukuru itanĩtwo gũkorwo retooling centers cia arimũ a secondary makĩbundithio na makĩheagwo nginya curriculum design ya grade 10 nginya makĩheagwo nginya magekaga benchmarking arimũ amwe magatũmwo junior school gũthiĩ kuona ũrĩa gũthiaga na mbere tondu matirĩ na mbica nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere so kwĩna maũndũ maingĩ mũno no sad to say waigua anene a cukuru makĩaria marauga capitation ndĩrĩ ĩrakinya angĩkorwo capitation ndĩrĩ ĩrakinya rĩ nayo nĩ basic kwĩna thĩna mũnene mũno na hau nĩho haratũma ona mũciari akaga confidence na gĩthomo gĩkĩ gĩa CBC na nĩkĩo maugaga ona Amina Mohamed nĩ amenyaga hĩndĩ ĩrĩa augire tũtiarĩ tayarĩ na hĩndĩ ĩrĩa augire ũguo nĩ ũmenyaga ũrekirwo nĩwe ũrekirwo aikirio ministry ya mathako tondu onekire na ithako nene mũno no ngauga no wega tondu tũngĩagire kwambĩrĩria hĩndĩ ĩyo tũtingĩrĩ harĩa tũrĩ haha twĩna mathĩna maingĩ no mathĩna maya magũcũvwo nĩ tũnyitanĩre no rĩu thĩna arĩa tũranyitanĩra nao nĩ andũ a kũigio terũ tondu andũ arĩa kũgwetanĩra nguga andũ arĩa maratongoria ũhoro wa gĩthomo o ũguo chairman nĩ auga niĩ nĩ nguga nĩma mathiaga gwĩka formality ya public participation moĩ ũrĩa marenda gũthiĩ na mbere koguo harĩa wamĩta mĩnyonyo ĩkaumĩra na gwakorwo atĩ nĩ twerwo na nĩma andũ maraugire ũũ na tiguo maraugire na mũkareherwo na mũkerwo nĩguo gũthonga koguo kwĩna mathĩna maingĩ no ndĩna hope tondu ngĩrĩ wĩra wakwa nĩ wa kũhe andũ mwĩhoko kwĩna hope gĩthomo gĩkĩ nĩ kĩega kĩrĩa gĩkĩkĩte nĩ implementation ĩna thĩna na arĩa magĩrĩire kũruta wĩra ũcio nĩo marakoma kĩrathi. Thengio mũno Wambũgũ ngĩcoka kũrĩ we Monica gĩthomo gĩkĩ gĩa CBC kĩagĩrĩirwo kweheria ũhoro wa ũgĩ wa mabuku no ta rĩu ũgĩtũtarĩria nĩ watũtarĩria ũhoro wa kĩndũ ta merit nĩ kĩrĩroragwo kũrĩ na ũhotekeku ũcio wa gũkorwo atĩ ũhoro ũyũ wa ũgĩ wa mabuku kũringana na ũrĩa ũkoretwo ũgĩka nĩguo gũkua gĩcunjĩ kĩnene gĩa kũrora nĩkĩ ũngĩka? Reke twĩtĩkanĩrie ũkinyia atĩ ũgĩ ũcio wa mabuku merit nĩ gũkua ũritũ mũnene tondũ ngorwo ndĩna interest biũ ya kwenda gũtuĩka gwĩka kĩndũ fulani no kĩreme no nĩ tũrenda pia kwĩra aciari atĩrĩrĩ interest ya mwana nĩ ndenda kũheo a lot of priority angĩkorwo mũndũ buatĩrĩire ũhoro wa interest nĩtakuga atĩrĩrĩ to nginya nduĩke ndagĩtarĩ na nyanjie gũtuĩka ndagĩtarĩ university-inĩ no nyanjie ndagĩtarĩ gũtuĩka maũndũ megiĩ ma thibitarĩ no ndanjia from the TVET institution ũguo tarĩ kũrĩ mwana interest yake nĩ ironeka biũ nĩ maũndũ mau ma thibitarĩ rĩ to nginya atuĩke nĩ mũrigitani no atuĩke mwendia wa ndawa no atuĩke mwandĩka no atuĩke wa kwandĩka no arĩ already setup-inĩ ya medical ũguo nĩ cirarĩana the interest na kĩndũ gĩgwĩtwo merit but at the same time hena kĩndũ kĩretwo the learner's choice wendi wa mwana rĩ tondũ mwana thaici nĩ agũthura pathway ĩrĩa we angĩenda gwĩka
na pathway mwana akiheo chance ya guthura ri agathura pathway cigana akuga this is my first choice pathway iri ingienda gwa so thaici marathura thukuru ri to thukuru marathura ni mari na kindu kingi arathura ni arathura pathway ri akenda gwika no thirikari iga determine maundu matatu nigethe mwire wi ogwike no tondu mwana ni akoheo chance athure pathway ni akoheo chance athure cukuru na ni akoheo chance eke psychometric test onania interest nayo thirikari ni kumuhe assessment imenye merit ogwe hena indo cigana inya the choice of the child tondu ni agwithurira pathway yake the merit that is the performance of the child na the psychometric test then thirikari ya thuthuria maundu mau matatu ri ni yekera mwana ndakuhe tariu KJC hari ekoimira ri ikoima ina indo ithatu ikoima ina result cia mwana ne imuhete tracks ithatu iria angika no na mwarimu mwana gaikara etereire gwitirwo marua riu marua nimo makoima twakwirite no wike track ici ni cio ngika no marua maku magutuma mangu ugeke kina nwanyita uguo thirikari ni ka determine maundu maya na nikyo ciana irathagathagwo ona igithuraga mathukuru ri umenya ciari ni kuri na mentality ari undu wa Mbogo oiga ati ona cukuru ikigurupagwo na kindu kiretwo pathway ri ni hari maundu mangi ma kugroup cukuru ni hari gender kumenya cukuru ni mixed kana ni wa boys kana ni wa girls na ni hari kindu kingi kiretwo the accommodation type ka cukuru uyo ni boarding kana ni day ni hari kindu kingi nayo mareta hybrid kana ni hybrid na cukuru nayo ni gucategorizewo na special needs uguo maundu maya mana nimo mara categorize cukuru number 1 ireka pathway riku na ni wega tuiguanire atirire hatire cukuru reka pathway imwe uguo cukuru ireka 2 and others will do 3 uguo 2 we can almost certainly say it is the STEM and the social science todo demands cia art and sports are rather quite a lot then ne accommodation shukuru ni wa muthebori is it a boarding is it a day school gender is it boys school girls school mixed and does it over kido gitagwo special needs education is it a school for the visually impaired is it a school maundu mau na cio ciana ri aciari ni marabatara kuhariria ciana guthura thukuru na ciana ni guthura thukuru o toria cia thuraga 844 nigetha tweherie haro ya riri wakwa ndirenda thie mangu wakwa ndirenda thie alliance na tukariganirwa aciari ano aria muciari waroiga moe cukuru iria njega niria yetagwo national na riu cukuru cia tiga gu classify according to those things ira classify na maundu macio ndakwira uguo muciari ri mwana gathura cukuru 12 12 schools ari cukuru icio 12 ri kenda wa cukuru icio no ginya ikorwo iri ni boarding schools alafu hari cukuru icio ri ni akuheo category first choice otora twathuraga tene twathuraga nationals extra county county and sub county school leo tha ici la classify go first school you select 7 schools second choice you select 3 schools and then third choice you select 2 schools making a total of 12 hari icio 12 ri cukuru inya no ginya ciume in your county county ria cukuru waku ri kuria ugekira kigeranio giaku no ginya cukuru inya ciume kou ni county iri ori tikuria umite tikuria umite ati ni nyumite Karatina no ndirathomera Kiambu ngathura cukuru cia Kiambu cigana inya acoke athure cukuru ithano cia county ingi na riu muciari ugathura na upungufu oige nguthie Nairobi to nikuo kwina cukuru ya cietagwo national ri thure ciothe iria ciku ni agakorwa hingicikite mwana ni wega ku balance acoke athure cukuru ni ithano inya icio ni kenda ithatu day school cia sub county yaku cukuru iria gukuhiririe muno a day school ati no uthie maguru no kinye thukuru ucio nigetha gutikage mwana kuri handu arorira na ni wega aciari mamenye ona mugithuraga thukuru ni aciari na arutani mataririe aciari yao nigetha ndugakorwo cukuru umwe wakwa ri airetu othe ri tari ni ndikuria Kiambu ri marenda guthie Mary Hill ka marenda guthie St Francis no ginya ndore ndingithura makiria maci ndingitikira ni haria ati aciari makiria matano ciana ithano cia thura ciothe Mary Hill tondu gutikratwika cukuru umwe ndungitirwo ciana ithano the same boarding school uguo nona no ginya wikire kindu gitagwo ku balance na cukuru ici ri igathura ciana na criteria iriku cikoya ciana na criteria tofauti ikoya ciana kuringana na pathway
nithuĩ twĩna pathway ĩyo tiki ikoya ciana kũringana na kĩndũ gĩtagwo quota kĩndũ gĩtagwo the regional balance nĩgetha rĩrĩ twoya ciana cia area ĩmwe tu nĩ tũra balance ikoya ciana kũringana na capacity capacity yakwa rĩ capacity yakwa ta cukuru rĩ nĩ ĩrĩkũ tondũ no ngorwo ngĩenda gũkuoera ciana nginya ciana 500 no cukuru wakwa capacity yaguo nĩ ciana 3,000 na nĩ ikoya ciana na maũndũ macio mangĩpũkuga na interest mwana nĩ athurĩte choice ya mwana ũyũ cukuru ĩno rĩ nĩ amĩthurĩte nĩ amĩthurĩte na nĩkĩo thirikari ĩracoka harĩa ĩkoiga atĩrĩrĩ ũngĩgeka wega biũ thĩinĩ wa STEM rĩ nĩ ngakũhe chance hari cukuru iria wathurĩte first choice gũthura ĩrĩa we ũkwenda gũthiĩ boarding tondu niwe wethu nona ni mugwanja ni ngakuhe chance guthura ria we ukwenda guthi but now the best child in the sub I think in the sub county so maundu mahana toguo gathoni ugwa muciari wa CBC ti muciari muthayo na tondu barothi ahota kwaga gukinya kwao ri ni metikire kuracuria maitho mao na matu mao kumenya maundu maya uria marathi tondu barothi onaga gukinya kwao ri ndina mabarothi na social media kundu ngithie wigue video yoete ciraria maundu mariku ona akorwo to barothi wiki ri ni ati tari ungithie KICD portal uthie KICD portal apati yandikitwo curriculum reform ina maundu ta matano ina kindu gitagwo curriculum framework ina the report of the presidential working party ina curriculum reform igaguta yani utakuhugo yari nira gutariria niki urabatara gweterera uguo ni matige kuga atiri muciari wa CBC ni atige guthaya na tuiguanire atiriri ona muciari akiugaga ati CBC ni kindu kiega muno ni ndita mwarimu CBC yukite gutuhonia one competition ile yari in the society ati we tondu we mugi mathomo turi ukoneka tawe mundu wa bata na we tondu gutire mwana utari kaundu angihota gwika CBC yukite ku demystify ka kuiganania ciana ati gutire mwana utari na kaundu angihota gwika na nikio ona STEM nireta ciana icio ironeka ta irithi cigeke kindu party imwe ya the technical studies thengio muno Monica na ni ngatho nawe mwiroreri urathie na mbere na gutwirorera thaici ni thaa 5:31 twitikirie twambe twikirie tutumirwo matemo ma mohoro ni turacokereria tabarira-ini ya uge waku tuthie na mbere na direct ni twacokereria ngatho cia mwanya mwiroreri wa Inoro TV kwa hinda riri reke twambe tuigue uge wa muikari wa kuria Kirinyaga na turanyitanira na mwandiki witũ wa mohoro Boni Thuku Nĩ ngathoka kwamũkĩra ũtongu warĩkia gũtarĩria mwena wa studio nĩ matwe kaunti-inĩ ya Kirinyaga na mũno makĩria twĩ taũni-inĩ ya Kĩrũgũya na kũrĩa tũgũthiĩ na mbere na gũthathaũra mũbango mũgima mũtaratara-inĩ mwerũ wa CBC wĩgiĩ mathomo ma kuma junior secondary school nginya gũthiĩ senior secondary school nĩgetha aciari na arĩa mohĩgĩrĩire na maũndũ megĩmainie na maũndũ megiĩ gĩthomo makorwo magĩtũtarĩria kana gũkinyĩria rĩu nĩ mamenyete mũbango ũyũ ũrathiĩ atĩa kana rĩngĩ hena mageca kana rĩngĩ thirikari nĩ ĩkoretwo ĩkĩũtwarithia wega kũhetũkĩra ministry ya gĩthomo na tondu nie ndingĩhota gũtataũra maũndũ ma megiĩ gĩthomo na njĩra ĩgwete reke tũnyitanĩre na anyiti itemi nao matwĩre uge wao nĩ ũrĩkũ wĩgiĩ na maũndũ maya twanjĩrĩrie marĩtwa no twĩre kũringana nawe rĩngĩ no korwo nĩ ũramenya mũtaratara wa CBC kana rĩu kuma junior secondary gũthiĩ senior secondary ũratwarithio na njĩra ihana atĩa ha marĩtwa njĩtagwo Kennedy kuma Gũkĩrũgũya currently hena ndĩna ciana junior secondary no currently did understand tondu mwaka uyu already ni kuringirire grade 9 no did understand wega aria megu transit kutoka grade 9 nginya grade 10 ri tutire turataririo wega atiriri ciana icio irathi gwika atia currently kwi kundu roria ukero ati we will cross the bridge twakinya hau so ni turarigwo atiriri transition ino irathianga atia tutire turaerewa ta aciari na nikio turahoya na korwo thirikari no yambere gwika a little public participation kana gutumagira aciari rĩrĩa me mĩcemanio-inĩ ya cukuru magatumirwo andũ makumathomithagia atiriri makamenyaga ciana kuma hai turathiĩ hana na kuma hai tuthiĩte kuna nigetha aciari makorwo makĩereweka kana makĩerewa ona mũrĩ ciana irathoma atĩa right now he ciũrio tangĩthi kũria cukuru tondu he maũndũ nginya mwarimũ mwenyewe he maũndũ amwe atangĩhota nginya gũtarĩria nĩkatharĩka tũnyitanĩre na mũciari ũngĩ kana mũndũ ũngĩ tũtarĩria twĩre uge waku nĩ ũrĩkũ wĩgĩmainie na maũndũ maya megiĩ gĩthomo mũbango nĩ ũrathiĩ ũrĩa kwagĩrĩire
Hamaritwa njitagwo James Mugo wa Karigo na ndi muikari wa Kiruguya na muciari nie thiini wa githomo giki gia kireto gia CBC ngiona kiambiriria ni tuona ata githomo kiega uria giataragirio ati ni mwana akiuma kou akorwo na kiheo giake kiria kuma guciarwo kiria thomete gigakorwo ni kiake rugamia nakio no ihinda riri ni rikinyite tukarigo atiriri githomo giki kirathi atia tondu wathikiriria mwana uria aragutariria ona wo karigwa ndagika ya mwisho agakorwo aki riu ni tungienda atiri thirikari itutaririe kuma bridge no igiguthie riengi kithomo kiu gigukorwo gigiteithia atia tondu ni ta kiraga cama na ningi ona arimu aria marathomithia ri ni urigua nao maki explain ona oti matire marage na idea yore mundu arathomithia tondu once tuge tare twina transition ya guthie senior secondary arimu aria me secondary na currently nio maraturite kuoi ungimoria uhoro wa CBC ni mekurigwa ni ndu iyo tondu kithomo kiao akorwo ni mwarimu arari wa ngirigaca ni wa ngirigaca no ndo ino CBC ya ngirigaca irathomithio atia tondu tariu ciana iria i 9 ona maciari matiramenya niki gigatumirwo ciana igetwo secondary atia tondu ungirora report form yo yao yukaga wiragwo exceeding above sijui nini riu aciari they are just confused na no turie thirikari ko no ihote kusensitize aciari kidogo no cio riguo uge wa ikari kaunti-ini no ya Kirinyaga aria makorwo makiuga marabatara thirikari ikorwo igithii na mbere na kumathathaurira maundu maigie githomo giki kuma mutaratara-ini wa kuma grade 8 grade 9 nginya guthia senior secondary school na nigetha makorwo makimenya maundu maya magukorwo magithia atia handu-ini ha Inooro TV gicokia mwaro mwena wa studio njitagwo Boni wa Thuku. Thengio muno Boni wa Thuku kuma mwena ucio wa Kirinyaga ni gukorwo ukiaraniria na aikari acio ku Kirinyaga. Tugicokereria guku studio ni ikereka ria muthia ria tafarira ya uge waku ngwambiriria nawe wa Jema tondu ni turauga aciari ni mane matigitwo na thutha kuringana na maundu maria ukoretwo kigwo kuma kuri aciari mangiendekithia atia tugithie na mbere. No wega muno Gathoni no wega no toigwa aciari no malaria na malaria thiini wa bururi wothe uma Nyeri wathi Kirinyaga na muciari ndiraigua akiaria undu umwe njambe njuge kwira muciari undu wa mbere mbathi ni kurite na githomo gia CBC nikio gikuo thaa ici undu wa mbere ni twambe tumenye uria tungihota kunyitirira ciana citu tutire na ciana ingi ciana ici nicio citu na okana thirikari niremetwo ni gukorwo ikiruta njuti ciao ithuĩ twita ciari reke tu support ciana citu haria tukuhota na undu ucio ngijoke njire thirikari atiriri ndreke marehe maundu utheri-ini matige gwika maundu mahithite tondu undu uria tureka thaa ici ni uka affect bururi uyu miaka ingi guka tondu he mwana ugatuika so bitter tondu uria agirirwo ni gwikwo mahinda maya ni twaregire kumwika reke tunyitane tuge atiriri ithuothe kwina thina na thina uyu reke tu solve tu kindu kimwe na njire Ministry of Education o uria njugire kwi andu matendaga guthikiriria even at a higher level reke tuke hatiri hindi ungihota gutongoria maundu mara involve andu aingi without consultation andu ni mekwenda maikare thi makaraniria makamenya uria meguthi na mbere na aciari aya reke matengerwo kindu kinini kugie na kwina curriculum yari kuo riu ni mwaka wa kenda na guthire cukuru iria hota gwita aciari mameke kindu gitagwo parental engagement and empowerment na getha muciari akamenya rolo yake thiini wa wira-ini ucio wothe tondu muciari rori atiriri muciari ni arutite rolo yake yes muciari ni arutite rolo yake ni ahariirie mwana ni athiete cukuru na muciari ni ara support hari he kwenda koguo rolo nene ya muciari ni arutite ona waigua kwina inegene oguo muciari kiri arori atiriri guku twi nduma-ini tukaumirira ku koguo nduma-ini no twagirwo kwirwo atiriri kigeranio ciana citu nigeka cigeka cithie ku
na cikoyo nĩ marks irĩkũ cigakorwo cigũma maingĩre cukuru iria magakorwo makĩingĩra. Ũndũ ũcio ũngĩ mũciari aruta wĩra wake resources thirikari nĩ provide resources kwĩ cukuru, tondũ thĩinĩ wa watho nĩ ugĩte atĩrĩrĩ mwana wothe ena haki ya gĩthomo kĩa o mũhaka. Koguo ithuothe ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ gũtirĩ kuga atĩ he mũndũ mũnene gũkĩra ũrĩa ũngĩ. Reke ithuothe bũrũri ũyũ nĩ witũ, bũrũri ũyũ ũngĩkagĩa ciana citarĩ thomu, bũrũri ũyũ nĩ witũ, gũtirĩ kũndũ tũrathiĩ. Reke tũnyitanĩre ithuothe na twĩre thirikari na Ngai ya mbere na njĩre aciari kwĩna mwĩhoko. Ciana citũ kwĩna mwĩhoko na nĩgetha tũthiĩ tũkĩaragia nĩgetha maũndũ mathime. Rĩu nĩ kũrwo nĩ mwĩhoko, reke tũgĩe na mwĩhoko ũcio. Monica, na njĩra nguhĩ nĩ tũrarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ maũndũ maya mangĩ mothe macio twarĩrĩirie ihinda-inĩ rĩu tũkoretwo haha. Mwana wĩna wathe nĩ aroretwo? Mwana wĩna wathe nĩ mũrore wega mũno. Angĩkorwo harĩ gĩthomo kĩrorete mwana wĩna mawathe nĩ mwana nĩ CBC, tondũ CBC tugaga ni age based na maundu mau ma wathe stage based. Ni age based na stage based. Age based ni ya mwana uyu nomo, nayo stage based ni ya mwana uyu wena wathe. Tariu tha ici magika kigeranio gitagwo gya KJSEA, aya angĩ nao magwĩka kigeranio gitagwo gya KIREA. Uguo hau aikorwo hari handu ndiravitira thirikari ngoga hakurora mwana wena wathe ni CBC. Nguhe example ĩngĩ, he mwana ũngĩ ũkoragwo na wathe no wathe ũcio ndũngĩoneka. Tariu tuge mwana wĩna kĩndũ gĩtagwo dyslexia. Dyslexia nĩ kuga mwana ũcio rĩ ndarĩ brain yake nĩ ĩraremwo nĩ gũthoma, ũhoro wa gũthoma na kwandĩka nĩ ũramũremerera. Kana mwana wĩna dysagraphia. Dysagraphia rĩ mwana maandĩko nĩ aramona mũtwe-inĩ no matiraikũrũka moko-inĩ ahote kwandĩka. Nĩ ũĩ CBC ũngĩbuata mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire nĩ kũheaga opportunity even in a regular school like mine kũregister mwana ũcio ta mwana wĩna wothe. Na rĩrĩa mwana ũcio agatua gwĩka kĩgeranio rĩ akareherwo arida. Tarĩu niĩ ndĩ na mwana wĩna dyslexia na mwana ũcio ndĩmũregistrĩte ta mwana wĩna wothe, na hĩndĩ ya kĩgeranio agatwarwo karumu gake tofauti areherwo mũndũ tondũ we wamũthomera kĩũria nĩoe haja. No nĩ ciana cigana cina mawonje maya no ci macukuru-inĩ na irerwo nĩ time takers. So that becomes a problem. No ga chance gaka wahe njuge ũndũ ũngĩ ũmwe, njuge atĩrĩrĩ niĩ ndĩna kĩũria harĩ thirikari. Aikorwo ciana citũ nĩ irathura thukuru rĩ na ciana citũ nĩ igathura career pathway rĩ nĩkĩ twetereire? Tondũ until now Gathoni in the portal ya KJSEA maũndũ macio matiĩkĩrĩtwo. Ciana ithure pathway na ithure cukuru. Nikio ona mũciari aroria ati kai kuri kindu matwehithĩire. Uguo hau hena bata kaundu kau kahikahikwo tondu ni gatukonie na ni gatukonie muno. Thank you muno Monica. Tugitiriha nawe Wambugu. Ona 844 ikiambiriria muthingi wayo wari uhoro wa kweheria muno ugi wa mabuku na murutwo no kwari na mweke ucio wa kuheo akorwo akitherema na njira itiganite tiga mabuku. CBC ĩngĩaga gũkinyanĩrio wega kũrĩ na ũgwati ũcio wa gũcoka hau twarĩ atĩ rĩu tũrorage ta rĩu ĩyo Monica aratwĩra merit peke yake kana ũgĩ wa gũthoma. Kwĩna ũgwati mũnene mũno. Angĩkorwo hena kĩndũ kĩega CBC ĩrehete nĩ career pathways. Tondũ career pathways ici o mwana ena ithenya rĩake hau. No mangĩkorwo matikũhota kũ-implement tũgũkorwo tũkĩũrĩra. Na tũgũkorwo tũkĩhũra maĩ na ndĩrĩ na hau nĩho hena thĩna. Na guoya ũrĩa ndĩnaguo nĩ atĩ maũndũ maya marathiĩ makĩ-implementagwo mangĩ marangoranie makamakia ũndũ ona mũciari angĩnjũria kĩũria ngarigwo. Ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa mauga atĩ ciana mwana ũrĩa weka wega wa mbere na wa kerĩ nĩ magũthiĩ kũna, koguo kũratuĩka kwĩna ranking na ĩyo nĩ maũndũ twaninire na 844. Koguo hena maũndũ o rĩrĩa chairman arauga nĩ ta onake aramenya kaũndũ tũtoĩ atĩ hena maũndũ toko marakungia wara na nĩ mararehe. Na rĩu hau nĩho haramakia mũno tondũ ũhoro ũcio nĩ twaninĩte no nĩ ũrathiĩ ũkĩonekaga ta gũcoka. Twathiĩ kuga nĩ transition kuma junior school gũthiĩ senior school nĩ mararia ũhoro wa merit. Makauga formative assessment ĩrĩa ya KJSEA 20%, SBA nĩ school based assessment 20%. No makauga KJSEA ĩroya 60%. Na argument yao nĩ ĩmwe ona ni ngarora ngona mena kaũndũ menako
na kau kaundu niko karacutucokio kuria kwa 844 makauga atiriri principal ndangeiga mwana haria wa art and sport athake muvira amuhitukie no muhaka muthie mavuku-ini merit riu ni kuga atia aria ma exit expectation kawaida ya arimu ni tuhotaga gucategorize ciana niguo cihote guthoma wega koguo aria mena exceeding expectation makaigwo hamwe na aria mena below expectation hamwe hindi ria wagweta wauga ndagweta ndauga exceeding expectation hamwe uguo ni kuga atiriri aria maracagurire cukuru iria cia first choice no gicagura first choice ni cukuru iria njega cream of the school of the country acio mahituka wega cream exceeding expectation acio nio makugia kanya kau aya matana kinyia kou na no haitu magatuika riu maguthie na cukuru iria itari na kiene na tikuga tondu me below expectation matire na ohoti wa gwika maundu maria yangi mangika riu maundu ta macio wa marora ukona hena kaundu twagiriire kunanira njungu o ringi na twarie na andu maratuigua koguo CBC ni njeru CBC ni ndito na CBC no iragaruruka na ni first born mwana wa grade 9 koguo hena maundu mangiumira tutaratanyaga no thirikari ni iramairira muno horo uyu otoria chairman ugire matiraunyita no rito thengio muno ucio ni Wambugu wa Kamau ni mutaramu wa githomo giki gia CBC ningi no tumana Samuel wa Jema uyu nake ni mwikariri giti wa ngwataniro ya aciari kuria Kiambu na no tumana Monica wa Bui uyu ni murutani munene wa cukuru wa Leland kuma kuria Thika kaunti-ini ya Kiambu hau niho tugutirihira tafarira itu muthenya wa umuthi ngatho cia mwanya mwiroreri na ngakihoka ati wewe ta muciari ni wa taukwo ni undu umwe kana meri megie uri itemi riria wagirirwo gukorwo ukinyita niguo guteithiriria mwana waku na direct ino tutigukorwo tukimitirihira haha tondu no tuguthie na mbere na kurehe ataramu angi aingi nigetha tutigirire ati mwana ndanorira hau gatagati-ini o mundu ni anyita itemi riake kuma muciari kuma murutani onginyagia onawe murutwo ni njitagwo Gathoni wa Njihia ndirakwendithiria miaraho miega ndagika citari kuraihu mohoro ma Inoro miaraho ni megukorwo magigukinyira thina mbere na guikara mitambo-ini ya Inoro TV.